Kũringana na riboti ya mwanya ya mũthũrimi wa mathabu ma mũingĩ ndagĩtarĩ Nancy Gathũngũ ĩrĩa temanĩtie mbere ya kamĩtĩ ya mbunge ya kũnyabara mahũthĩro ma mbeca cia mũingĩ ciringi birioni 597.7 ciahũthĩrirwo nĩ thirikari ĩtarĩ na rũtha rwa mbunge kuma mwaka-inĩ wa 2014 nginyagia mũthia-inĩ wa mwaka mũhĩtũku. Mahũthĩro maya makungĩtio kũhĩtũkĩra gĩcunjĩ kĩa 223 kĩa watho kĩrĩa gĩtĩkĩrĩtie thirikari kũhũthĩra mbeca no ĩgacoka gũtarĩria mbunge thutha-inĩ ũrĩa ciahũthĩka. Mũthũrimi wa mathabu ma mũingĩ rĩu aroiga atĩ mahũthĩro mamwe maticokaga gũtarĩrio na nĩkĩo anyitĩrĩire atĩ ũyũ nĩ ũndũ ũngĩkorwo ũrĩ mũrango ũngĩ wa kũhithia mbeca cia mũingĩ. Kũhĩtũkĩra watho ũyũ mwaka-inĩ wa 2014-2015 ciringi birioni 1.1 nĩcio ciahũthĩrirwo, mwaka-inĩ wa 2015-2016 ciringi mirioni 400, birioni 7.9 mwaka-inĩ wa 2016-2017 na ciringi birioni 42.5 mwaka-inĩ ũrĩa warũmĩrĩire. Ciringi birioni 128 ciahũthĩrirwo mwaka-inĩ wa 2018-2019 nacio birioni 41.4 cikĩhũthĩrwo mwaka-inĩ ũrĩa warũmĩrĩire. Mwaka-inĩ wa mbere wa thirikari ya President William Ruto ciringi birioni 147.3 nĩcio cirahũthĩkire. Ndagĩtarĩ Gathũngũ no arutĩte mahĩtia mũbango wa ũheani wa bataraitha ya thogora ũrĩ thĩ kuma mweri-inĩ wa 9 mwaka-inĩ wa 2022 akiuga birioni 7.4 iria ciahĩtũkirio nĩ ministry ya kĩgĩna ciaya kwaga umithio kuona bataraitha ĩno yagũrirwo kĩmera gĩa kũhanda kĩrĩkĩtie kũhĩtũka. Riboti ĩno no yonanĩtie atĩ kwarĩ na gatithio mũbango-inĩ wa gũkinyĩria arĩa mahatĩrĩirio nĩ ng'aragu ũteithio wa irio tondũ ciringi birioni 21 iria ciahũthĩrirwo kuma mwaka-inĩ wa 2021 nginya mwaka-inĩ wa 2023 citiahĩtũkirio nĩ honge iria ciagĩrĩire gũkinyanĩria ũteithio ũyũ. Riboti ĩno no yumbũrĩte atĩ indo cia mũigana wa ciringi mirioni 500 ceceni-inĩ 17 cia ũrigitani citiraruta wĩra na ingĩ cia mũigana wa ciringi mirioni 185 citirĩ ciahũthĩka kuma rĩrĩa ciagũrirwo. Rũhonge-inĩ rwa gĩthomo, riboti ĩno ĩroiga atĩ Kenya yaya gũkorwo yateire ciringi birioni 2 iria ciahũthĩkire waki-inĩ wa irathi 10,000 tondũ irathi 215 ciakirwo ũndũ citangĩhũthĩka, irathi 9 citirĩ ciarĩkia gwakwo na irathi 30 citirĩ ciahũthĩka. Ciringi birioni 13 cia gũkinyanĩria gĩthomo kĩa JSS citirĩ irambĩrĩria gũkinya thukuru-inĩ ũrĩa kwagĩrĩire tondũ arutwo makĩria ma 7,000 thĩinĩ wa thukuru 187 matiamũkĩrire mbeca cia mathomo maya mwaka mũhĩtũku. Thukuru 8 citiamũkĩrire ona ndururu, ũndũ ũrĩa ũthararĩtie gĩthomo gĩkĩ ceceni-inĩ nyingĩ cia gĩthomo. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Wawerũ wa Nyambura.